Yes, thank you ogethina mbere na kwirorera Inoro TV. Tafarire no etagwo Inoro rucine na twina mweshimiwa Wanjiru Wachege, mubunge wa county yothe ya kuria Murang'a. HPV vaccine erehete pressure muno. Ni iraregwo ni makanitha na njira nguhi. Ogiuga atia ni njaga kana ti njaga nyamu yo? Ni ngiuga o toria twambiririe no horo wa murimu wa polio. Korwo ni twaregire vaccination ya polio. Muthenya wa umuthi tungiri na ciana nyingi muno iri na mawathe. Na ni tuwi kahinda-ini gaka neta twahotire kuhurana na polio ni githira kaimana thini wa bururi wa Kenya. Vaccine ino kana cindano ino no toria mwana riria aciarwo he cindano iria athecagwo aciarora uguo mieri 6 miaka 5 uthi na mbere. Ona gutie mundu utare karema haha kajanjo twathecirwo. Kajanjo kau no kajanjo mundu aheagwo ni kari murimu uria akoragwo gakigiririria. Nitukorwo tuna challenge nene ya murimu wa cancer na gwiciria thiini wa bururi wa Kenya undu umwe ona president witu akorwo twakiaria ni horo wa kurwa na murimu wa cancer. Cancer ni cia mithemba mingi na cancer ire eroraga atumia muno ni cancer ya nyondo na cancer ya njira ya uciari. Na cindano iyo iraheo ciana cia miaka 10 ni ya kugiriria cancer ya njira ya uciari. Cancer ya njira ya uciari ikoragwo na virus etagwo HPV virus. Neyo niyo ikoragwo ikirehwo ni mundurume kuri mutumia. Na no ikare no ikare nginya miaka 20 iri mwiri-ini itarioneka. Thina munene kama uni atiriri arume marutaga ko makirehera atumia ni kuria yuma no nio makoragwo nayo na ru ere gwatanagio na njira ya gukomania na gwiciria hu ni honde tweri tondu riu riria kuratuika airetu uragiririo undu wa ugoka na kou mbere na kahinda-ini aka airetu akatimenyete maundu macio no ni haria utwiria wikitwo na vaccine no yathondekirwo kuma mwaka wa 2006 ni ikoretwo nginya iguku Kenya na ciana nyingi ni ikoretwo igithecwo no riu ni tondu ni kugurwo iraguragwo riria thirikari ria mitwire ya buri na no nginya magirarurire ciana tondu heagwo ciana gatagati ka miaka 10 nginya miaka 14 na ni kuga atiriri wagiririria mwana ucio ria gakura ona ria kambia kuonana kimwiri agikagia na virus iyo ndakana nyitwo ni murimu ucio wa cancer ya njira ya uciari iri kundu ihuthikite mabururi makiria ma 115 na koguo nikitwo twiria kama no ngwiri atiriri ungigwa kaundu karakinyo ni WHO na undu no nginya gwinya mucitagwo clinical trials ciambaga gwikwo no twirio goko munene muno na dawa ota yothe ona iria tunyuaga cia malaria cia kigiothe ri itananea kuri muingi ri ni amba kugerio clinical trials ya mbere ya kere negio neka ina gathina igacokerwo ne igacokerwo nginya kanea na kwi hindi ona ngineano ikorwo kuria raitho ina gathina irikorwo na icokio koguo vaccine ino nikoretwo igerete kuma 26 na igeretio nekakorwo ikioneka ni irateithiriria kugiririria na koguo kahinda gaka ingenda kuga atiriri andu ara maramivinga matigavinge tu tondu ni marauga hihi undu ni uhoro wa ndeto ya gukomania na ta Afrika muno ri tukenda kwa ndeto yo muno atoroge cini ciana nini ni magakinya hau twamagiririria magigakinya hau ri matikana korwo makigitwo ni murimu ucio wa cancer na cancer ya njira uciari na ni wega kumenya ati atumia ta kendo muthenya ni makuwa ni ndu wa cancer yo kama uthina uria twinaguo munene atiriri ni mamutumia agikinya miaka 35 na hu ni ambagia guthii kugia na gwikwo ki pap smear waithi kuroka no gie na cancer ino ya njira ya uciari no ngimenyo tene igagithondekwo no aingi horo wama to ni ona njika medical camps kama uthia wakora mamutumia ona ndari athie ona ndari ageria ona ndo ni ndu icio ona wamwira athie he njira yake gwekoragwo ho ndathi gwikio kanyamuna ku thiini niki karekwo niki karacario koguo aingi ona ni okaigwa mena thithi matikwenda guthie no riria gathie ogigakinya mutumia ni akinya tene ona hega thakame karuma na tikare gaito ga kawaida ka hinda ya mweri ri akambia go sport ri agithikoro gakorwo ate njira ire yao ciari ni yarwarire ne gakinya handu ateru ndingithondekeka na ungirwo ateru na mundu ria wina murimu ucio ni murimu koragwo na ruo na gutiri cancer huthu niguo na koguo ikorwo thirikari ina kihonia gutiri thirikari ingenda guitirira bururi wayo kunina andu ayo na koguo ni ciana citu cia iretu iragiriririo na iraheanwo thiini wa thibitari cia muingi na iraheanwo maita meri muiritu aheo ya mbere thutha wa mieri 3 wakaheo cindano ingi acio angi tikuga matingiheo no acio angi ni meguthi marihio
no thirikari iroire miaka 10 kuringana na budget ire iranire mundu ungimateithia no thibitari icingi cia kwaindora cia muingi ona mwana wina miaka 12 14 no athie na no haunie kuri haya thank you Mheshimiwa Wanjiru hau ni twanyita horo ucio wega biu na arume ni mwaigua ni nyui akui a HPV koguo mwagirwo kwa mwe muharine wa mbere kunyita mbaru njanjo eno tondu ni nyui murehagira atumia mathina macio na ndiyo kore HPV o yumaga ndika ni murogotani uka anyway Ken wa Muthithi ni akugithia Mheshimiwa aithika muno na ranjira ni aiguite na ni onete na agekira uira wa wira muingi muno rutaga kuriha bills kuria Murang'a ciandu thibitari ona guteithiriria ginya mundu wakua kumurihira bill nigetha mwiri urekererio no kiuria ni riri no kugie watho ati mundu wakua na kwira thibitari ya muingi thibitari karekereria mwiri ucio gathi guthikwo hatari gutinda family kiro no nginya murihe waigua tukiuga horo wa UHT ri riu maundu mamwe maria meguthukorwo magithondekwo kana magicotwo ni UHT maundu ta maya tondu aikorwo kuri na mubango mwega kama ngoro wi muhinyiririku wathie thibitari ukaheo dawa no kahota kuinuka ni kuga wa mbere ona ikue ni kunyihanyiha tondu andu ingi metigagira guthi thibitari tondu na kindu riu eficho yari amena murimu wa kanza kwa ndathireke muigire mbeca igithira koguo ni njetereirio mwatha no korwo thibitari korwo thirikari ni rugamiririe horo ucio ri ni kuga mundu ni aguthie thibitari na athondekwo na inuke mucii na ngigithia korwo ni ahuruka ri mwiri ucio ndunginyitirwo tondu thirikari ni ukorwo rugamire maundu mariku macio niki turenda ku hakikisha ati horo wa UHT ni ukorwo horo achievable na ni ukorwo wi kaundu tigakwirwo mabuku-ini ni gaukorwo gakioneka tondu thini wa watho na constitution ya Kenya na Kenya ingi matiui gutire thibitari watho wa kurigiriria mwiri wa mundu wakua ona gutire thibitari watho wa kuhingiriria mundu atutone arimo ni kuriha bill mundu ucio toni okire thibitari na gutire thibitari watho ya kurega mundu emergency oka ati uge ndukumuthondeka atari ni haria tutamenyaga ma kana rights citu gutire a public hospital kana a private hospital koguo ni wega andu makamenya uria watho hana na hindi ria gukorwo ugithie thiini wa thibitari ukamenya right yaku koguo agikohe mundu mugirireirio mwiri no mutonye kuna mume naguo mwathie ona korwo ni muthie kuri board yetagwo ya Kenya Medical and Dentist Board aikorwo he mundu kahinda-ini gaka ona mwiri wikarite tondu case icio ndiraga nacio kama o ta muthenya oro muthenya ukaigwa mundu aikarite mieri 3 mieri 4 Kenya Medical Board iyo ni wagirwo korwo ikimuteithire ne kimwandikira marua na nwagirirwo nayo guthi kuyaria na ngwenda gutariria andu na njira nguhi muno wagirwo gwika tondu kwi andu amwe mahinyirikiire muno ani ona riria negotiataga na CUs ndimoragia atiriri he mundu ungieta mundu wa ikare mucari mieri 3 ati tondu ndekwenda kuriha mundu ucio no nginya umenye ati ni thina urutumite agikuriha koguo aikorwo he mundu umuthi umwire wao wi mucari utari warekererio muthi gwi cifu wanyu amwandikire marua tondu cifu ne ruri rwa president thiini wa matura kuonania ni ahituki ati we na kana family yo ina thina mucoke marua macio muthi mumatware kwa Kenya Medical and Dentist Board niguo mamwandikire marua mumatware gwe thibitari na angikorwo oho he mundu wina murwaru wi nyumba no amutware thibitari na ndekwaga kuoyo thank you hau ni fiona wageithio muno ni Maina wa Gicohi ari kuria Kawa West arera andu a Murang'a mukarora Sabina na ritho ria thayo Mr Jagon geithiria maitu wa county ni mundu endete ciana na githomo kimya githiru ni atucereire Maria primary Kigumo na ukiariria ciana icio wega muno we appreciated a lot ni ngatho aragucokeria thank you Mr Jagon na thukuru cio niguo wikaga wega muno thiini wa Kigumo na ndirama wish all the best njuru ni muthenya wake wa KCP niguo ndirama wish all the best na ngai witu amarathime good Madam J wake water arajira kama ugethiria muheshi muno muria ntwendete wira wake na commitment yaku ni yonekanaga hindi ria ukuruta wira uri umwe wa Maitwa County na ni moire ritwa riu by the way mwana ti Maitwa ni moire uri umwe wa ria monekaga mekuruta wira no horo wogi mwamwire by the way githiti imwe ya njada cia munene ni yo ya UHT Universal Health Coverage na koguo ni tukugia na mubango mwega ni turehoka pilot ino ekirika tukugia na mubango mwega muno makiria haya Kinyua Waira tuonake no akugeithia Toni Kirere ari Kigumo Murang'a County ngethiria Mheshimiwa ndiraikarire itarihite kandi ya NHIF mieri 4 ndathi Huduma Center Thika makejera no ndihire ngiri 3 ati gutire amnesty I'm yet to understand that
no nyende mundu athathaure makiria uria matigirwo kumwira arihe utaninite mwaka umwe ugiikara na kandi ya ku NHIF mwaka umwe utarihite hau noho wiragwo urihe no ugacokokerwo ni gweterera mieri 3 ni gwetuke activated tondu waikarie mwaka umwe no aikorwo ni mweri umwe kana 3 kana 4 wagirwo ni guthie heka interest kanini mundu arihaga no ti ngiri 6 tondu ngiri 6 yo ni kava ya mwaka mugima wariha koguo ni agirwo agwa ni NHIF yathika ni kwenda hekesi yo yake tondu NHIF ungithie ukorwo wi mucerere ni ga fine mundu agirwo ni kuhurwo ga fine kanini tondu agirwo ni kurora murimi munini na nikio wonaga ni mokire nginya na njira ya thimu ati no urihage kivao kana igana kanyam karia wona kanini igakorwo ati wongerera kivao muthi rucio 10 uguo kahora no hote kuriha kahora na magana mau matano mweri ri makorwo ni district no gukorwo na kandi ni kwega muno ni iteithagia cio gukorwo na kandi medical cover na ona ingi moka kuhoya uteithio kire kembere ndi muragia atiriri kwina kandi ya NHIF tondu wethia wekora uma na biru ya 400 na NHIF ni kurugamirira ona ni ana ndeithia handu koguo no nyende kwira aria manaturira kiroko kia umuthi kandi iyo na kama ni nyenda gwikithia andu mathabu mahuthu muno ungirora thiini wa ona ndura mahuthagira tuthimu tutu twitu urie mutumia ariko gicagia huthagira mbeca cigane egukura ciringi 20 kana 30 o muthenya na gathimu ringi no story we ndari no ndu munene ringi marakomendetie na thimu iyo kilo ya cukari yumaga makiria ma ciringi 100 na ni ukuigwa woria mundu akakura ithu tunywa kilo 5 o mweri wa cukari na cukari no gura turehera mathina maingi mogima wa mwiri kotangi sacrifice uge ndu kunywa cukari ugure kakandi kauna 500 tiwe we woika kana handu awikire ciko 4 cia cukari wikire kamwe tondu sacrifice yo ri ni 500 na igwe na family ya ndukenda tagania 500 na ndukenda na andu acio unginyitwo ni thina no arugumire ngiri 400 kana na makiri ona amwe milioni no ri thina ukagira ri muhesh ni twakineana bia NHIF gucoka ru ningi gitango kiu giothe ni gitu ti gitango reke ngwire kama utono ni turathondeka maundu ni mekwagira ri nyamu icio wagia na murwaru na mangioka kuriha taruo na insurance ona gikwira mundu ni makorwo na insurance na private insurance rutiga endo ya NHIF ya thirikari ri no nginya ona ugithie thibitari mamba kuhura thimu bakimenya kana kandi yaku ni njega ukerwo koyo ciara hega fomu rikiro ihuria ni wega kaba wihurie tondu ni gukorwo gugusave mbeca nyingi muno hari 500 mau maku no igusave nginya milioni 3 kana 4 kabisa turorete kurikia na tondu ntoria cia thibitari wega biu ri na NHIF ni twamicira ri na uri kuingira bunge ya bururi ndukire wa Murang'a ture ebata andu a Murang'a mumenye uguo ri te Wanjiru to wanyu wa bururi he mundu urokoretwo BBI ira magavana mana maguko Gikuyu-ini ni mararirie na tondu uri na mugambo ri na uri mutongoria muthure ri maito meri ri urona atia mundu uretwo BBI ndimwetereire muno nani tumenye ni muiru kana ni mweru niguo tumenye ni muiru kana ni mweru tondu andu ni magenagia muno Kamau andu raingi ndirona makiario na gwitu central kana mwena wa central ri no nyende umete umwe kwa momori atiriri ria gwatuikire kwina maoni mekuoyo ri na ithure twetirwo ithuothe taru Murang'a ni twathire haria hegutwo no class na ndora ndakorira andu a macinani madithi ni merito macaria opinion leaders tondu gutigige kwa mucemanio ati witwo kiharo ihura muke muri mukwenda ati ni gukorwo chaotic no ndathi ndakoria andu agatanga andu akandara andu akigumo andu amaragwa andu akange makiharu na kundu guothe Murang'a gutiri kurutani nya mathio ya mariku na ni ndiramenya gavana witu Mwangũiria ni representation kebu agiturenda mukorire ni nguriganirwo no ngi hihi ngucirika ngata onake no athire na ngucirwo na uthu wa mwaniki ni athire acio ngithikana mathira matiathire no riri andura membere gutengera kuga tutiguthikira BBI kana conditions citu ni ciri magire guthi kuga hindi yoneke tondu ni twahirwo kanya ni nda presentira maita maya meri ta mutumia uthuritwo thini wa county ya Murang'a ni ndathire ngiheana maoni makwa no mwe wa maundu maria mararagio bunge ri tondu irari wrong timing ri uhoro wa one man one vote nie thini wa presentation ya konogo ni ma recordire tondu mari nginya na video ni ndoigire yuga no nginya tutarwo tumenyekane ogorwo ni Murang'a twina kura cigana Kiambu mena kura cigana tutigikigorwo ati county ya Kiambu ena kura milioni cigana ona ni kwigithania na county ya Lamu no nginya twari uhoro wama na ndireiguira ngimakiuga ati maroga 1 kilometer 1 vote no tutingiywa mayo ringi tondu na tungirora nginya ona andore marihaga magoti Kamau ogwo kwina wingi wa andu
thĩinĩ wa biacara iria ihũragwo andũ a gwitũ no me thĩinĩ wa biacara icio na ici nini no mara support economy no tũtingĩ support economy wacoka gwakinya kũrĩa bunge atĩ tũraigananio na mũndũ wathurwo na kura thĩinĩ wa constituency kura 10,000 na constituency Tandĩ Nyoro nĩ makĩria makura 100,000 na matua kũgaĩrwo mbeca rĩ magayagĩrwo 120,000 constituency imwe magagĩrwo ũndũ ũmwe ona amwe thĩinĩ wa kaunti imwe rĩ nĩ marigwo nginya kũrĩa megũtwara mbeca kũrĩa nginya mara afford nginya gũtwara ciana ciao makama sponsor nginya Rũraya tondũ mena mbeca ona makamathomithia mena mbeca nyingĩ extra ona matoĩ kũrĩa mangĩcitwara koguo no nginya harĩa tũcoke na niĩ tondũ ndaheania maoni thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a ta mũtumia mũthure Mũrang'a tũgĩcoka thĩinĩ wa movement ĩrĩa tũkoragwo nayo ya atumia ĩtagwo Team Embrace nĩ twandĩkire memorandum itũ na tũkĩhoya ihinda rĩa gũthiĩ present na twa presentire mawoni ũndũ ũrĩa mwega gwĩka nĩ ũrĩkũ tondũ BBI ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ tũtikaroge mbere ya ndarama nĩ tweterere yũke na kĩũria kĩnene tũkũria atĩrĩrĩ BBI yoka gũteithia andũ aitũ kana nĩ kũmahinyĩrĩria ongorwo nĩ gũteithia niĩ ngakorwo ndĩ mũraini wa mbere kũmĩ support na tondũ nĩ njũĩ na nĩ nyendaga kuga niĩ nĩ supportaga Uhuru Muigai wa Kenyatta na njĩra nene na nĩ njugaga nĩ mũtongoria ũrĩa hihi andũ matamwerewete mũno na matamu understandaga no ngoro yake nĩ ngoro ĩna bũrũri na nĩ ngoro ĩna rũrĩrĩ na ndangĩenda rũrĩrĩ rũkora na koguo he makinya angĩkinya ihinda-inĩ rĩrĩ andũ mone tarĩ makinya mega mũno hihi tararegenyũka no mĩaka na nĩ njugaga iganagwo yarĩirie yakwa mĩaka 10 mĩaka 20 nĩ tuge woi Uhuru witũ nĩ atwĩrire no tũtiaiguire koguo nĩ wega tũthikĩrĩrie tuonererio gacĩra rĩ tukĩũria ati gacĩra gaka kahanĩte tũtigũgĩthiĩ ũguo ta ng'ondu ũguo tũtiramenya tũreka no nginya tũranie ciũria na ikorwo hakĩrĩ o tũrĩa tũgĩ constitution akorwo he maũndũ tũgũkĩona ti mega rĩ to tũkemeherio marĩa mega mekũguna rũrĩrĩ rĩ timo tũgũkĩnyita mbaru wa mũico kwa ndagĩka ĩmwe tu njetĩkĩria kĩũria gĩkĩ nĩ kĩaga kũũria tondũ rĩmwe nĩ tũriganagĩrwo atĩ ona inyuĩ mũrĩ andũ ahecimu mũrĩ andũ na nĩ mũkĩtũkagĩra maũndũ matiganĩte nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrĩ ta mũtongoria na wĩ mũtumia ũngĩgwa kurakaragia utendete urituhitũkagĩra ũndũ ũrĩa itendete mũno ta mũtongoria nĩ ũhoro wa social media na ũrĩa mũno anake na njamba njĩthĩ marumaga atongoria thĩinĩ wa social media mehe na ona nĩwonaga maũndũ tumwe thikũ ici andũ nĩ mararĩhwo na tũnyamũ twa YouTube no ma decide kĩroko nĩ mokera mauge Kamau wa Kang'ethe na mauge ũhoro waku na maheane 10 facts about Kamau wa Kang'ethe no maũndũ marĩa meho mothe gũtirĩ ũndũ wa ma na nĩ maũndũ mangĩgũturia na magũturie we na family yaku na maũndũ macio ũrĩa andũ matamenyaga atĩrĩ we no wĩke ũguo tondũ wenda kũgĩa mbeca tondũ wandĩka Kamau wa Kang'ethe andũ othe nĩ mekwenda kũmenya ararĩkũ gavana wa Gogoyo nĩkĩ arerwo no we nĩ wathondeka mbeca no nĩ waturia ngoro cia andũ na ũrĩa ngĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ũgũturia ngoro cia andũ acio mbeca nawe ũgaciria na maithori na thĩinĩ wa social media angĩkorwo wĩna kĩũria na no wethi mũhũrĩre mũtongoria rĩ ũngĩmũruma nĩkĩ thĩinĩ wa social media njĩre njamba njĩthĩ atĩrĩrĩ social media ndĩriganagĩrwo na ũmũthĩ no ũkorwo nĩ ũkwĩhitha thutha wa thimũ tondũ wĩ mũndũ frustrated kana wĩ mũndũ wĩikarĩte hau ndwendete Kamau wandĩke kaũndũ ga kũmũturia no rũciũ wahota gwakorwo wĩ hatĩka-inĩ ũcamanie na Kamau no ũngĩgũteithia koguo reke andũ makorwo me responsible na maũndũ marĩa mandĩkaga ũngĩenda kũũria kĩũria wĩna right ya kũũria kĩũria no kĩũrie na ũgima na gĩtĩo tondũ gĩtĩo gĩtigũragwo na mbeca na nĩ gĩa bata no ũngĩaga kũndĩa ona ndũgatĩo ũngĩaga gũtĩa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa authority kana ũtongoria tondũ nĩ Ngai ũmahete kahinda-inĩ kau na gũtirĩ ũndũ permanent ona hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo hau ndũkaheo gĩtĩo koguo he bata na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa niĩ nyonaga ũtarĩ thĩinĩ wa ũtongoria witũ ũtangenagia mũno ũcio noguo ũndũ ũrĩa no maũndũ ma gũtungata Wanjikũ na gũthiĩ gũikara na atumia kũrĩa tũkĩrĩ andũ na tũkĩhanda na tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ macio nĩ mangenagia mũno na ngĩtungata thengio mwachimũ nĩ waria wega kwanja point ĩyo ya kũu ndĩgwĩtaga kwa mehe wa social media kũrĩa andũ mandĩkaga ndeto citarĩ na kũrĩa irĩ no he mũtongoria ũmwe wanjĩrire Njuko na Irumi nĩ megathĩ ya itonga mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji mena mũtaarani Catherine Mũtũndũ nĩ megũtũtara ũrĩa tũgũikara na ciana ciahinga rĩu mĩeri ĩrĩ tũgũikara atĩa na andũ aya no mbere ĩyo Alekiũka na Tia Harden harĩa mũinagĩra ũine nyĩmbo ciganona na tũmenyane nawe makĩria niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe twaya gũcokera tabarĩra ĩno thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na kĩndũ thũire ona niĩ nĩ mehe icio cia ngoma.